mamwe mamaria tukuharirie Inooro Hwainĩ. President Ruto gucemania na mucirithania munene Martha Koome rĩrĩa Odinga nyũrũrĩtie mũcemanio ũcio. Uthuthuria wa Infotrak kuonania gĩcunjĩ kĩa 73 kĩa Kenya nĩ ahinyĩrĩrĩku kĩmbeca na nĩ maragiĩka. Gutu ya atongoria atumia gũkĩrĩra njũragano iria ikoretwo igĩtũngio atumia nyũmba-inĩ cia ũgendi. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ mwĩgarũrĩre na marũngo ma ũhũri wa mbica matũũra-inĩ. Tego cokerie ngatho cia mwanya nĩ kwanjanĩria na ithu mũthenya ũyũ wa Jumatatu tutwarane kiumia gĩkĩ tũkamenyithie marĩa mothe mwekwĩyumĩria. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki tũrĩ hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ciĩko. Nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro Hwainĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, na rĩu tukĩambĩrĩria mohoro maitũ. President William Ruto na mũcirithania munene Martha Koome nĩ magĩte na mũcemanio kũrĩa maiguithanĩirie kũhukia ungumania honge-inĩ iria ciothe marũgamĩrĩire. Makĩria ũguo atongoria nĩ maiguanĩire maũndũ matandatũ marĩa mekũrũmĩrĩrwo ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ungumania kaimana honge-inĩ ciothe cia thirikari. Muthia President Ruto nĩ agĩire na mũcemanio na mũcirithania munene Martha Koome thingira-inĩ wa iregi. Mbere ya mũcemanio ũyũ, President Ruto na batoni ya atongoria a moho wa Kenya Kwanza makoretwo makĩingĩrĩra rũhonge rwa magoti makiuga rũrĩ na ungumania ũrĩa ũrarũgamia mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ya thirikari kũrĩ mũingĩ. Mbũkĩrĩra icio nĩ ciakinyĩire mũcirithania munene ũrĩa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro ougire nĩ harĩirie gũcemania na president kwarĩrĩria ndeto ĩno. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa kĩhanĩkĩte thingira-inĩ wa iregi, atongoria aya erĩ nĩ maiguanĩire maũndũ matandatũ marĩa marehoka nĩ mekũhukia ngukumio. Wa mbere, nĩ maiguanĩire na magetĩkĩra atĩ nĩma kũrĩ na ungumania thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa ũhatagĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kwaga gũkinyĩria motungata marĩa ũrabatara. Thutha ũcio maiguanĩire atĩ honge ciothe ithatũ cia thirikari ciĩhotore kũhukia ungumania na gũtũgĩria ũramati mwega wa mbeca cia mũingĩ. Honge ciothe ithatũ ithondeke makinya, mĩtaratara na mendekithia marĩa mekũrũmĩrĩrwo kũhukia ungumania, na ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 honge ciothe ithatũ cia thirikari itemanie mendekithia macio ma kũhukia ngukumio kũrĩ kanjũ ya ũtungata wa mũingĩ na kĩhoto, nĩyo National Council of Administration of Justice, ĩrĩa ĩkũmbwo nĩ mũcirithania munene. Na makĩria ya ũguo nĩ maiguanĩire atĩ rũhonge rwa magoti nĩ rũkuongererwo mbeca nĩguo rũhote kwandĩka acirithania makĩria a igoti nene na rĩa gũcokia macira riko. Ũndũ wa mũthia ũrĩa maiguanĩire nĩ atĩ rũhonge rwa magoti, ofici ya president na mbunge cierĩ irutithanie wĩra itekũnyararana kana kwaganĩra itĩo. Ungumania nĩ mũigua ũkoretwo ũgũmĩire thirikari iria ciothe ikoretwo wathani-inĩ kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi, na rĩu wagweterera nĩ kana njĩra ĩno njerũ ya kũhukia ungumania nĩ gũkorwo na maciaro. Ona kũhana ũguo ti mũtaratara ũranyitwo mbaru nĩ andũ othe, amwe makiuga gwĩta mũcirithania munene thingira-inĩ wa iregi nĩ kũmũhikia mũhuko. The head of judiciary has gone for a meeting with the president in the State House. This, in our view, is an irresponsible move. If there is supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, the seat of the executive. This is where the president will decide. This means that the judiciary itself is being compromised by the executive. Kiama kia moakiri LSK onakio gĩkoretwo gĩkĩregana na mũcemanio ũyũ, gĩkiuga o rũhonge nĩ rũtarĩirio wĩra ũrĩa rwagĩrĩire kũruta nĩ gatiba, ũguo hatirĩ bata wa mĩcemanio ta ĩno. Kũgena kuo ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya kũngania mawoni ma mũingĩ ya Infotrak ĩrauga gĩcunjĩ kĩa 73% harĩ igana kĩa Kenya marĩ na ũritũ mũnene wa kĩmbeca na
kana nĩ marakorwo makĩgiĩka na kũhinyĩrĩrĩka nĩgetha mahote kũhingia mabataro mao ma o mũthenya. Ũthuthuria ũyũ oho wonanĩtie atĩ imwe cia njĩra iria Kenya marahũthĩra nĩguo gwĩtiria makũmbĩ ma mũtũrĩre nĩ hamwe na gwetha mawĩra ma keheri-inĩ o hamwe na kũnyihia mahũthĩro ma indo iria itarĩ na bata. Wangũi wa Mwangi nĩ aratarĩria. Riboti ya ũthuthuria wa ica ikuhĩ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Infotrack wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre ĩrauga atĩ Kenya gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ igana nĩ ahinyĩrĩrĩku makĩria kĩmbeca kana nĩ maragiĩka gũkinyanĩria mabataro mao. Kenya gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana marĩ na wagi mũnene wa mbeca na gĩcunjĩ kĩa 55 nĩ maragiĩka kũgomania mabataro mao na no gĩcunjĩ gĩa 5 tu harĩ igana kĩa andũ marahota gwĩka maũndũ matekũgiĩka. A majority, that is 73% of Kenyans, are either in severe economic situation currently or are struggling to make ends meet. So that is the key takeout that we found out as number one. Nĩ ũndũ wa ũritũ ũyũ Kenya nĩ moete makinya ma kũmateithia kũng'ethanĩra na maũndũ gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana makĩnyihia mahũthĩro ma indo iria itarĩ na bata na gĩcunjĩ kĩa 45 magetha maũndũ mangĩ ma kũmarehera mbeca makĩria na gĩcunjĩ gĩa 18 makoya marũni nĩ gũkũiyũria ithenya rĩa ũritũ ũrĩa marĩ naguo. Moritũ maya ma thogora wa maũndũ mahutĩtie Kenya na njĩra itiganĩte kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 48 magĩte na kũgiĩka meciria na maraikara mataiganĩire. Andũ angĩ gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana marauga wĩiguano wao na andũ arĩa hakuhĩ nao nĩ ũthũkĩte na gĩcunjĩ kĩa 21 nĩ magĩte na mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ gũkũ gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana makĩgĩa na mathĩna ma ũgima wa meciria. Family and friends have become, and of course not to forget the government, they've become the source of assistance. Of course the family and friends are leading that with 48%. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũgiritanĩtie andũ 1,500 kuma kaunti ciothe bũrũri-inĩ na ũrĩa ũkinyanĩirio ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũthiru oho no wonanĩtie atĩ Kenya matirĩ na mwĩhoko wa maũndũ kwagĩra mwaka ũyũ wa 2024. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gwaka thoko ya Wangigĩ ĩrĩa ĩkũhe itũũra rĩrĩ ũthiũ mwerũ. Onjoria na anyiti itemi marenda gũkuruhanio nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yakinyanĩra na kũnina ngucanio iria ikoretwo ikĩyumĩria gatagatĩ ka arĩa marakinyanĩria mũbango ũyũ na onjoria. Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na riboti ĩno. Mũbango wa gwakwo gwa thoko ya Wangigĩ ũgucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ onjoria thoko-inĩ ĩno na anyiti itemi angĩ arĩa marenda taũni ya Wangigĩ ĩbangwo hĩndĩ ya thoko ĩno gwakwo. Kũguo kũndũ gũthondeke na kwĩna standard cia igũrũ nĩgetha ũkorwo kwĩna gũthamio andũ mathamio handũ hega na handũ hekũmenyeka nĩ hegũkorwo hena biacara. Rĩu ũcio nĩmo maũndũ marĩa hihi mangĩkorwo tũkĩiguithanĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ njũĩ andũ matingatagwo handũ oro ũguo, nĩ ũkoragwo na ũhoro wa kũiguithanĩria ona gũikara thĩ hamwe na county government ona national government andũ maiguithanie mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka. Athuri a kĩama kĩa arĩa nĩo aramati a indo cia mũingĩ Kabete marenda thirikari gũtigĩrĩra nĩ yahũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo keheri-inĩ na gwaka thoko ya kĩrĩu na Kamau Kĩmathi nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Kabete. Tumenye Wangigĩ gũtirĩ mũgũnda wa gwaka thoko nene, gũtirĩ mũgũnda wa gwaka maobici ma thirikari, ona county government mationa ofici. No thoko ĩno ĩngĩakwo wega, ĩplanwo wega biũ yambatĩte igũrũ, kũrĩa igũrũ biũ nĩ gũgakorwo na ofici cia county government, nĩ gũgakorwo na ofici cia national government, na mũndũ agĩthiĩ gũcaria huduma igũrũ-rĩ egũikũrũka akĩingĩraga kĩ thoko. Koragĩte ngarari onjoria makĩregana na mũbango wa waki wa thoko ĩno kuona matirakuruhanĩtio harĩ mĩbango ĩrĩa yarĩirwo, no rĩu thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kũiguithania nao marenda mabange kũrĩa megũthamĩrio kwa ihinda rĩrĩa ndũnyũ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩakwo na makaheo mweke wa mbere kũheo mĩarĩro wona yarĩka. Tũkũmomorerwo thoko tũgũthiĩ kũ? Nĩ ha tũgũthiĩ? Andũ aya makirire megũthiĩ kũ? Megũthiĩ ha? Thekire gũkũ parking ici ciothe ciathire kũ? Na gũtikĩrĩ. Hatiri handũ ona andũ mũndũ ena ngari ndagoka gũkũgũrĩra ndangĩona ha gũkũgũrĩra to maire ciothe parking igĩthira. Rĩu macokie parking nĩguo thoko ĩnenehe
maramia ndo se marenda kuongerera thoko no uko thiini no ngena gundu kuingi ni kuohe andu aingi mationa matiendagiria guku maimire magithina guku bara gukorwo na mibango tondu na hindi yo yakagwo hindi yo riu twathameirio na haria no riu aya marokoro uguo tutiaritie tutikarite the tukaria tukoiga makoiga atiriri muriendagiria haha na thoko eno turakara na miaka 3 kana miaka 5 uguo thoko ya Wangigĩ yũĩkaine na thũgũrĩ ya indo itiganĩte cia mũgũnda ta thũkũma, waru, ndania, mboga na indo ingĩ iria makũragia cianda-inĩ cia matũra mao na makĩria ndũnyũ ĩno ĩkĩgucĩrĩria onjoria arĩa magũraga matumbĩ na kũmatwara ndũnyũ-inĩ ingĩ bũrũri-inĩ. Rĩrĩa tũkũgĩa na thoko yarĩkia gwakwo nĩ tũkũgĩa na andũ mekuma Tanzania, Mombasa, hata kuendelea mpaka Malawi, Uganda watakuja hapa. Oguo nĩ hinda rĩega mũno. Mahando andũ aya mendagia kũu na farmers arĩa marehaga indo ciao kũu mama relocate handũ for the time being o thoko ĩgĩakagwo nao marutagĩre biacara ciao hau. Taũni ĩno ya Wangigĩ ya gũthirwo igũtha thutha wa gwakwo kwa bypass ya ithũĩro kũrĩa yagayanirio maita merĩ na kumana na ũkunderu wa mĩgũnda onjoria aingĩ maraga indo ciao thĩ na wangĩ makĩhatĩkanĩra mĩarĩro ĩrĩa ĩrĩ thoko thĩiniĩ na ũguo gwakwo kwa ndũnyũ ya kĩrĩu nĩguo gũkorwo kũrĩ kwa ũguni mũnene. Wendi wa onjoria thoko-inĩ ĩno ya Wangigĩ nĩ makorwo magĩkuruhanio mĩbango-inĩ ya gwakwo gwa thoko ĩno na oho makorwo magĩtaũrĩrwo wega kũrĩa megũkorwo makĩhũrĩra biacara ciao ihinda-inĩ rĩrĩa thoko ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gwakwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndũnyũ-inĩ ya Wangigĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Riboti ya Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratũtirihera gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa mohoro maitũ ma Inooro Hwainĩ. Na wona twacokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ twĩna riboti makĩria. Happy New Year from Top Care Lounge, Kenya. Nareu, twena mugoda, Joska Kangundo Road. Maima bohol, tugotorekeirie to. Toga shoka, toga kuirigira wega. Zogora, toga tinagia, kija 395,000. Juja na kuo, twena mugoda ore just a walking distance, kuma Juja Farm Town. Vitima, toadete mugoda ini, veinye na mine 4. Zogora ne, 1.2 million. Tosherere Rural Town Greek Towers first floor. Kana otore dhimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru editwo ria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Petowns Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing ni undu wa ugitiri mugashiru ukongererwo kothi ya CCTV camera installation weyandikithia umuthi in our Facebook page kana utucerere Kiambu Petans Plaza. Intake no irathie na mbere hura thimo 0707 490 390.
Kabagara. Thina ni mutu. Nakoroti kabagara. Ona kabotho ni ucio gikue. Halo. Atuetele kabara yanga no yangima. Teke. Kabotho ni ucio kue. Haria moi ati kabagara ya gimeso kashi ni ciego kabagara ya gimeso kashi ni ciego taneire. Utarite ngima ya kabagara ndukauge ni urite ngima. Shafashi guthakara ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Githomo nikio muthingi na gitugi kirumu thiini wa muturire na nikio mubunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro kugerera Kiharu NGCDF aruguritie Kiharu masomo bora mubango uria urarugamirira mathomo na kuhotithia muciari guthomithia mwana kuria muciari aririhaga ciringi 1,000 tu o hari tam. Mubango uyu utanyitwo kuguna arutwo othe a form 1 nginya form 4 thukuru-ini cia day cia secondary. Arutwo mariheagwo curu hindi ya breki na makaheo lunch. Oho mubango uyu ni uriteithagiriria hari uthii wa na mbere wa mathukuru ta gwaka irathi, laboratory, kuheana mabuku ma revision na mangĩ maingĩ. Kiharu masomo bora na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ewa Joel kaweciria undehere gatu. Niĩ ndona taito cia Brico Homes na cia magendo itingĩikarania. Ruiru East Brico Homes ĩno nĩ yakwa. Na iwe no ĩtarĩrĩtwa nĩyo yaku. Jetagwo Paul Waiganjo. Twina broti gũkũ mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750. Matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa ũhoro makĩria tuhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. No ririkana mwaka wa mweru ni wa kirathimo. No nginya ndikinye kwa Brico Homes. Ni unjirire uguo muno. ndatwara mbegu nyambagiriria gwika radi preparation. Radi preparation ni thondekete mitaro na ngathondeka portions. Those portions ngoka ngeja marima. Yes. Ngekira thumu. Ndekira thumu ngacoka ngekira fertilizer. Ugatukanio na tĩri. Watukania na tĩri rĩu hau wekira fertilizer na thumu. Hau niho guka wikire ka seedlings gaku. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Itocokereria tukumenyerie maria mangi turi namo. Uhuri wa mbica ukoretwo uri na marungo matiganite maria macenjetie mihango ya kuhura gucabithia na uria mundu amukagira mbica yake. Irongore ica ikuhe kurehe ugaruruku hari uhuri wa mbica ne kuruta mihango ino studio na kumitwara barabara-ini kuria ahuri na ahurwo marauga kureheria unduire wa macuka ma rangi wa thakame na matu maria makoragwo mari ruri rwa mbica nyingi cia kirengo. Waweru wa Nyambura ni acerete mwena wa Murang'a kuria uhuri wa mbica barabara-ini wambiriirie gwithegea na kuguciriria andu aingi na acokete na riboti ino. Kumboka kwa uhuri wa mbica barabara-ini kugarurite njira iria aikaria tauni ya Murang'a na matura maria marigiceirie mamenyerete ya kwiigira kiririkano kia mahinda undu uria urehetwo ni anake aingi mari arutwo na arutwo a tene university-ini wa Murang'a aria thabari-ini ya kwimathira o magithomaga marehete kihuhukanio kigariuranitie uhuri uthambia no cabithia wa mbica tauni-ini ino. Isia riri umonire na uikara kiria boredom iria uguta muingi muno ukana uikara muno utaweka kaundu kiendia gigoka ukana niguo hore muciari maundu mamwe na niguo ujitegemea tondu uria twathi tukurite ona ciana ni ciui kindu kira tharathi kwisi ni bia uguo niguo twathi twijengete hanini tugikuragia na nigi tutigagia aciari muno tuhote kunyitirira twi cukuru. Uhuri wa mbica na njira ino ti undu mugeni amu uhunjite na njira nene miciini minene no ni hindi urethegera miri matura-ini.
barabara-inĩ ya gũthiĩ yunivasĩtĩ-inĩ wa Mũrang'a nĩho gatũrũ ka ũhũri wa mbica barabara-inĩ taũni-inĩ ĩno gakĩrĩire. Mũndũ mũgeni ũtarĩ wona macini ici ambaga gũtukanĩrwo. Tondũ taurĩrwo ha gũkiura tũgathiĩ tũkewa harĩa kibanda kĩ harĩa, rĩu magoka makũria ũrakĩona mbura na iburi, rĩu hau tũgeka mũrigo kangĩ gakũmerethera rĩtiria mbura rĩtiria maĩ nĩ rĩa mbica. Ta haha ũguo hatiakoragwo na andũ, na ũngĩrora bara ĩno nĩ njerũ, ndiakoragwo na andũ marahũthĩra bara. Ofici cia lunch citiokĩte gũkũ ciarĩ Thĩka, koguo bara ĩno ndiakoragwo na andũ mũno, no nĩ twokire tũgĩcamp haha thikũ cigana ũna, amenya kuonekana andũ nĩ mekũmenya kwĩ ũndũ mũreka, tondũ ndingĩkuona o mũthenya na hatirĩ ũndũ ũreka hau ndũngĩkorwo wĩ hau kũng'ethia tu. Mũbango ũyũ ũhĩmbĩirie ũtaaramu ũrĩa ũhũthĩtie mĩhang'o ya kũhũrĩra mbica studio. Handũ ha gũkorwo na matawa ma tene nĩ itawa rĩa iburi rĩrĩa rĩkuagĩrwo ihiga rĩa gwĩkĩrwo mwaki. Mũhũri wa mbica ena mahiga merĩ no mamũtindĩke mũthenya mũgima. Iburi rĩrĩ nĩ ũhũthũ gũkua, noguo nĩ kuga atĩ mũndũ no ahũrĩrwo mbica handũ o hothe harĩa haramũkenia thĩiniĩ na nja wa taũni ya Mũrang'a. Almost all studios idea ĩkoragwo ĩmwe, background blue, background red, kĩrĩta kĩu no nginya kĩreka mũgaka studio ina kama haha ege wathiĩ na gũtaka haha. Lakini kwa street is ever changing, hata seasons, wakati kuna nyesha is a bit different, wakati kuna jua, wakati kuna maua in town, it's all different. Mũndũ no arutĩrwo mbica iria ciothe angĩenda kũringana na ũritũ wake wa mũhuko. Mbica yahũrwo mũndũ onagio ũrĩa ĩkuma, na angĩkorwo ndaiganĩire agacoka kĩharo, ĩndĩ iria aiganĩra nacio nocio arĩhagĩra. Mbica cia barabara-inĩ nyingĩ ti cia gũcabithia, ĩndĩ mũndũ atũmagĩrwo na thimũ kana email-inĩ. Mũndũ no atũmĩrwo hau kana eterere mathaa manyihire 24 yambe ĩgemagemio nĩguo atũmĩrwo. No ũguo ti kuga atĩ mũndũ angĩenda gũcabithĩrio mũrango ũcio nĩ mũhinge. Kwĩna ngĩmendaga ici cia rũthingo ciĩtagwo mounting kana cia frame, tũgekĩra kĩndũ after 2 days twawĩkĩrĩra size yaku 3 A4 ũguo tũgakũdelivera ũkagĩra hawĩra-inĩ kana tũgakũrehera gwaku. Mwangi wa iria wakati nilikuja Mũrang'a, yeye ndiye alikuwa governor na then alikuwa na institutions huku za places tunaweza enda kupiga picha. So sijai meet personally unless maybe times za campaign, lakini ningependa sana meet personally na kumpiga picha. Him and another, kulikuwa na mtu mwingine alikuwa anaitwa Wairagwa Maji. Tondũ nĩ ũndũ mũgeni kũrĩ andũ aingĩ a taũni ĩno arĩa mataũkĩirwo ũgemu ũrĩa umanaga na mbica cia mũthemba ũyũ, momagĩrĩria raini ndaihu na rĩmwe riũa ihiũ ogetha mũndũ egwatĩre mbica yake, na raini ciarutia mathaa-inĩ ma mĩaraho cithiaga nginya ũtukũ, makĩria njuma, kiumia na thigũkũ rĩrĩa kwĩna andũ aingĩ. Niĩ gĩtũmi gĩakwa gĩa kwenda kũhũrĩrwo mbica along the street, kĩndũ kĩmwe nĩ atĩ mbica nĩ kĩndũ gĩa kĩririkano, and then ucio nĩ ũndũ wa local tourism. Mazingira maitũ matirerirĩrio nĩ andũ angĩ, tũngĩaga kũmerirĩria, koguo kĩu nĩkĩo niĩ gĩtũmĩte ngaumĩra ũguo ngathiĩ ngahũrĩrwo mbica haha na harĩa, na to ũmũthĩ tu, na rĩngĩ nĩnguanaga na family na arata. Na nĩguo ngwĩra Kenya atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkũ tũrĩrĩ gũtingĩrirĩrio nĩ andũ angĩ, tũngĩaga gũkwĩrirĩria, na nĩkĩo ndĩ haha ũguo ngĩhũrwo kabica nikururia. Lakini reception iko poa, tunashukuru. Wanatana kila siku, kila mtu akiona photographer anataka kupigwa picha na wana appreciate the art. Hatujafika kwenye tunataka, lakini soon, very soon tukiongezeka kwa hii street watakuja kuiappreciate. Mũbango wambĩrĩirio nĩ anake aya ũrĩ wa kwĩmathĩra ũtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya na ũkarehera andũ a Mũrang'a mũtaratara wa ũhũrani wa mbica matarĩ mona na hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utugurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Cukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambulikanite thiini wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 Nikafaigiri na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Hihi niwe igua giratha ukoima Nairobi utari onaki mawega company makureheire buroti Kamakis, Kamuru, Kantafu, Komahil, Joska na Mala urare hongiriga na rimwe balance ukareha na mwaka ha ndogamete ni Faulu Gardens. Reke tuthie riu tugakuonie migonde yengi itu goko ne BD Gardens na riu twathie Happy Land Gardens na buroti cito ciothe cikoragwo na ready title deeds ukogure riu. Ni undu wa uhoro makiria tuhurire thimu namba 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi niroria ene migunda na miako kuriha thogora wa tiri na miako hatari gweterera niguo matikahurwo faini. Aria mara develop migunda ni mekorio marihe mbeca cia guthondeka mibango ya gwaka nicio approvals cia planning na construction tondu gutire mundu gwitikirio gwaka atari na approvals. Marihi ni kugerera pay bill number 868222 kana ucerere wabici ya sub county iri hakuhi nawe. Governor Kimani wa Matangi ni akurumbuyagia na ni arenda ugacire. Etoshokereria tugutware kuria kaunti-ini ya Murang'a. Minister wa Gender, Unduire na Mitugo Aisha Juma nyitanirine na atongoria kuma miena ngurani ya bururi ni mamenereirie njuragano na ngero iria ikoretwo igitungio airetu nyumba-ini cia agendi. Makiaria igongona-ini iria kuheana ceki cia kigina kia GAF kiharo-ini kia General Matejago mwena wa Kandara kaunti-ini ya Murang'a ritafanitio ni mubunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina. Atongoria maroria thirikari yenjere na kinyi kiria kiracungiriria ciiko ta ici kwiyumiragia kaige toria Victor Kenothia aratariria. Ciiko cia iretu kuragirwo nyumba-ini cia agendi ni ciongererekete guku bururi-ini undu uria uthiete na mbere na gukumithio. Minister wa Gender, Unduire na Mitugo guku bururi-ini Aisha Juma akiuga riu uyu ni thina wa kibururi na koguo muingi atongoria na honge cia ugitiri magirirwo ni kunyitanira hamwe gucihukia. Tunataka serikali security apparatus za hapa nchini Kenya tukiongozwa na IG wetu na DCI. Tunajua hawa wana uwezo, nia ipo, uwezo wanao kuhakikisha ya kwamba wamelifuatilizia swala hili, wamepiga mbizi kabisa, ili wale perpetrators wote ambao wanafanya shughuli hii ya kuua wasichana wetu washikwe na sheria ifuate mkondo wake. Na andu aria mareka uchunguzi mamenye tutikumetekeria gutuhe anja cia maheni kuringana na uria ciana icio cikwite.
na iritu aitu makorwo makirorwo na atumia marorwo tondu mundu uria urenga uhoro wa kuraga mundu nigetha tukaigua ati ni aruta ngoro ni aruta mani andu acio kweheri ni runji ni meguthiite kuruta mitugo ira marerwo Mũmbunge Mwamũre Sabina Chege augĩte nĩ ihinda nyũmba cia gendi arĩa nĩ hamwe na iria cia Airbnb gathĩkĩrwo mawatho na wagendi arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kwehererio marũa ma visa ma kũingĩra bũrũri-inĩ kwambaga kũbarwo wega. Oho aciari nĩ morĩtio kũheaga ciana ciao motaro nĩguo kũhota gwĩthema kũgwa gĩterenge-inĩ ta kĩu. Mwĩtĩkĩre kwarĩria ciana citũ, mwĩtĩkĩre kwarĩria ciana cia ciana cianyu, tutige kũreherwo kaburi macinani, tutige kũreherwo gĩconoko, tutige kũreherwo mbica njũru, tutige kũragĩrwo ciana citũ Nairobi. Nĩ mũciarĩria marĩtie kĩharo-inĩ kĩa General Matenjagwo kũrĩa mũmbunge Betty Maina aheanĩte ceki cia kĩgĩna kĩa ngaf kĩa milioni 8.5 kũrĩ ikundi cia atumia, andũ ethĩ na arĩa mena mawathe. Kama kuna mtu ambaye leo amenifurahisha na nikathibitisha kwamba pesa ya ngaf ni pesa ambayo inaweza kutransform maisha ya mwananchi wa Kenya kutoka mashinani ama kutoka bottom kwenda up, ni vile Betty amefanya leo. Oroho atongoria no mahete Kenya mwĩhoko na kũmoria manyitirĩre thirikari nĩguo ĩhote gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengi mũno Victor nĩ riboti ĩyo, na nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ ma Inooro Hwainĩ magĩkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 3 na twĩna riboti ya mwanya. Nĩthiĩte mũriũki wa Mũchoki tuma hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ciĩko. Gatagatĩ ka marĩa mangĩtũkuharĩrĩirie ona ciahanda thaa 3 nĩ tabarĩra ya gĩtugĩ. Tũcemanie thaa icio, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehi. After kuhanda ndamĩbindi no ũrĩa ndĩramĩbindi nayo na fertilizer na thumu na kila kitu ĩtĩkaga 3 weeks ngoka ngamĩthecerera mĩtĩ. Inafanya kazi ya asali na njugu, so kazi yetu ni kuprocess hiyo njugu na asali. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa kansora John Bosco Ng'ang'a kĩonekanire wa kerĩ mweri 16 ũyũ wa Januari. Nĩ mũthuri wa Teresia wa Ngũi, nĩ ithe wa Charles Mathukia na Celestine Masitsa, Stansras Kĩmani na Jade Kanini, Caroline Nyambura, Dominic wa Mũgũnda na Mĩrĩ Wahu, Paulo Kĩnyanjui na Naomi wa Njiko. Nĩ mũriũ watigaire mwarimũ Stansras Kĩmani na Teresia Nyambura. Ithe mũnini nĩ Francis Ng'ang'a. Nĩ mũthoniwe watigaire Joseph Mathukia na Pauline Njeri. Aciaranĩirwo na Father Dominic wa Mũgũnda, Mĩrĩ wa Mbũi, Engineer Joseph wa Kĩmani, mũtigaire Martin Mwangi, Engineer Francis Mũrĩgĩ, Magdalene wa Njiko, Pauline Njoki, Ruse wa Ngũi, Patrick Duati na Felista wa Njirũ. Nĩ guka wa aingĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ 3 mweri 24 wa Januari gwake mũciĩ Maria-inĩ Matara, Gatũndũ North, Kiambu County. Kansora John Bosco Ng'ang'a ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Bogu wa Mĩguĩ wa kawaida wa Kiamba na aumĩte Eldoret kĩonekire mweri 15 wa Januari. Nĩ mwana watigaire Jidraf Mĩguĩ Gĩcora na Gladys Njeri Mĩguĩ. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Paris wa Njiko Mbogua.
nĩ ithe wa mũtigaire Morris Megwe, Moses Bogua, Harrison Bogua na Joyce Wangui. Nĩ ici ciarawe wa Jedida Keitani, mũtigaire Evelyn Wangui, Jane Lefo na Mase Wambui. Aciaranirwo na Mĩrĩ Kenyero, Grace Gĩkunga, David Megwe, Royce Metho, atigaire David Gakua na Benny Njoroge. Kũracemanio St Andrews thaa 11 hwainĩ, Ruda na Mũciĩ Kawaida. Mwĩrĩ ũkautũri Funeral Home, aramithi mweri 25 wa Januari thaa 3. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo All Saints Cathedral thaa 4, mathiko marũmĩrĩra Ng'ata Cemetery. James Bogua Megwe, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Kelvin Mũhĩa kana Waros wa California USA, kũrĩa araikaraga na famĩlĩ yake Patrick Kamau, Teresa Kamau na Stacy Kamau. Ahurũkire mweri 24 wa Dithemba. Konega Kũi Village Chania Ward, Gatundu North, Kiambu County. Nĩ ithe wa Cameron Kimani na Aubrey Rose Waja. Kelvin nĩ kaguka ka John Mũhĩa Kimani na Jacinta Wambui Mũhĩa. Nĩ mũihwa wa Sophia Mũhĩa, Henry Kimani, Emily Gathoni, Faith Njoki, Catherine wa Rũgũrũ na Evelyn Wangari. Nĩ mama na cousin wa aingĩ. Kũracemanio online na kwa mũciĩ Kũi Village o mũthenya. Mwĩrĩ ũkautwo Kenyatta University mochari wa gatatũ mweri 24 wa Januari thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa Kũi Village Chania Ward. Kelvin Mũhĩa kana Waros, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Ngũi Mwangi. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Jackson Mwangi Nguya. Nĩ mwana wa mũtigaire Samuel Ndegwa, mũtigaire Virginia Nyambura, Frida wa Ngũi na Elizabeth wa Ngeci. Aciaranĩirwo na Njeri Mogo Shege Mwangi, Wanjirũ, Wambui, Kuria, Karĩ, Waithĩra, Elija Nyambura, Mbirĩ, Wanjikũ na Shoba. Ararĩ nyina wa Patrick Maina, Samuel Ndegwa na Lilian Wangari. Nĩ nyaciarawe wa Caroline Faith Bete na Keith Rogers Macharia. Nĩ mũiruwe wa Caroline wa Ngeci Gĩkonyo na Mĩrĩ Njoki Mwai. Andũ maracemania gwake mũciĩ Juja Greenfield Estate kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Kenyatta University mochari mũthenya wa kerĩ mweri 23 wa Januari, thutha ũkahurũkio ka Macharia Ward, Irori Village, Murang'a County. Mĩrĩ wa Ngũi Mwangi nĩ tũrakwendete, no Mwathani Ngai witũ arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Cecilia Wanjirũ Maina kĩonekanire tarĩki 16 mweri wa Januari kumana na ndwari ya kahinda kanini. Nĩ mwana wa atigaire Jaifrey Gĩthaiga na Dominica Wairimu. Nĩ mũtumia wa Bernard Maina Mwangi, formerly KPLC. Nĩ nyina wa Irene Maina, Kevin Maina na Ann Maina. Aciaranĩirwo na Pauline Wanjikũ Kabete, mũtigaire Agnes Wamũyũ, Mark Kahihia Gĩthaiga, Magdalene Njoki na George Buthia. Nĩ tata na shushu wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Rwai, Gatuoro kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ gũgakorwo na memorial service kiumia tarĩki 21 mweri wa Januari kanitha-inĩ wa ACK Holy Trinity Rwai thaa 9. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital mochari wa kerĩ tarĩki 23 mweri wa Januari thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Ng'ata Cemetery thaa 4 cia rũcinĩ. Cecilia Wanjirũ Maina, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Ngige Mwerũ. Nĩ mũriũ watigaire Mwerũ wa Kĩarie na Sarume Wambui. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Esther Wanjirũ Ngige. Nĩ ithe wa Wambui, Regina Kang'ethe, Nũngari na Gĩthĩnji. Aciaranĩirwo na Nũngari Kahare, Kageshe, Cecilia, Philomena, Kageshe Senior, Mũrage, atigaire Njenga, Mũturi, Gonya, Difa, John Foro, Gunyi, Fauru Foro, Josephine na Teresia. Nĩ ciarawe wa Ndambĩri, Rose, Kapsut, Zanel na mũtigaire Mũirũri. Nĩ guka wa Kuria, Sharin, Brian, Shira, Adrian, Arisa, Wanjirũ na Makena. Kũracemania gwake Kiambu Town na Kĩnyogori Village o mũthenya.
mwiri ukatwa Pom Funeral Home wa gatatu mweri 24 wa Januari thaa 2:30 mitha igakorwo kanitha-ini wa Murengeti Catholic thaa 4 mathiko gwake Kinyogorire Muru. Joseph Ngige Mweru, koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anna wa Mbui Karanja wa Thenge-inĩ Village Karatina kĩonekanĩire Mpisha Hospital Nairobi mweri 15 wa Januari. Nĩ mũtumia wa Peter Karanja Mũtuota. Nĩ nyina wa Patrick Mwangi na Jude Bio, nyaciarawe wa Hilda Mwangi na Boniface Rerai. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Kenyanjui Gatheca na Agnes Muthoni Kenyanjui. Nĩ mwarĩ Muthoni wa Tigaire Mũtuota Ngahũ na Eunice Mũhĩto. Aciaranĩirwo na Wanjikũ Mũteta